Nĩ mĩhang'o ya wĩkĩri wa rami barabara-inĩ ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kĩamũruga na Kaitheri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na ĩrĩa ĩrĩga gũtiganĩrio rĩu waki wayo nĩ ũrĩkĩrĩire na ĩgekĩrwo, ũndũ ũrĩa ũrehete gĩkeno mothiũ-inĩ ma aikari nĩ kũnina mĩtangĩko ya ũkui. Kũringana na aikari aya, hau kabere barabara ĩno ndĩragerekaga kuma na ndoro, na kaingĩ makiumĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ gũtwara thoko ũkoragwo arĩ thĩna, makĩria rĩrĩa kwaura mbura. Aramĩciririe, arokire immediately na aramĩciria nĩ ĩrambia gwĩkĩrwo nginya rami na nĩguo ĩkuĩte matũra maingĩ mũno tondũ na gũkũ igũrũ mwena ũyũ wa Kaitheri na kũu kwĩna matũra maingĩ mũno na andũ matũmagĩra njĩra ĩno, ciana cia cukuru igĩthiĩ Kaitheri itũmagĩra njĩra ĩno, ĩno nĩ factory andũ makĩrete kahũa matũmagĩra njĩra ĩno, rĩu tũgacokia ngatho mũno tũkuga nĩ wega nĩ mheshimiwa witũ Gacoki wa Gĩtarĩ gũtũririkana. Nĩ barabara ĩ very busy mũno nĩ tondũ ciana nyingĩ ciumaga njĩra ĩno igĩũka taũni-inĩ igĩthiĩ cukuru, na nĩ barabara ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka kinya ona ũreti-inĩ wa kahũa nĩ ũndũ ĩna kinya factory. Ĩndĩ rĩu kũrĩkĩrĩra kwa waki wa barabara ĩno gwĩkĩrwo rami nĩ gĩkeno kũrĩ aikari aya makiuga atĩ rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩkũhũtha na matũra maya makũre na gĩkĩro kĩnene. Tũrakuaga andũ rĩngĩ watũmwa kana ũgĩre gũkũ airport ũgatendera ũgatiga bikibiki barĩa ũkagĩra kana na nĩ wĩra mũnene mũno. Tũrakorwo tũkĩringa mũrĩmo ũyũ rĩngĩ nĩ wathiĩ na customer wakinya barĩa nĩ ũndũ wa gĩkũgũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa karũĩ rĩngĩ nĩ mũgũire rĩngĩ wagũithia customer ũgacoka mũkamĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ wamũgũithia rĩu nĩ tũracokia ngatho mũno tondũ tũtikagwa. Macokeirie ngatho mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtarĩ o ũndũ ũmwe na thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa meranĩire tabarĩra-inĩ ĩno. Arutĩte wĩra mwega biũ o ũrĩa kwahotekeka na nĩkĩo twarĩrire nake na tũkĩrũgama nake. Mwena-inĩ wake mũmbunge Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ barabara ĩno nĩ ĩkũhingũra mĩeke ya wonjoria na gũkũra kwa matũra maya kuona atĩ ĩrigicĩirie matũra marĩa makoragwo mĩgũnda-inĩ na gũkũria matũra marĩa marigicĩirie. Maũndũ mekũthiĩ mavũthĩte na maũndũ economically around that town Kĩrũgũya na area ta cia Kagumo na twarĩkia network iria tũreka maũndũ megũkorwo maikũrũkĩte na andũ mabote gũteithĩka. Before tũtirĩ twecirio nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ egũteithia mũno nĩ ũndũ wa ciana cia cukuru na nginya gũkinyĩria services cia andũ a Kĩmũrĩ. Gĩtarĩ ongereire atĩ ona barabara iria itarĩkĩrĩirie ene kandarathi nĩ magũkorwo magĩcokereria nĩguo barabara ici irĩkĩrĩre na aikari makorwo makĩgunĩka na njĩra nene. Cost ya part ĩyo yatigarĩte it was about 14 million na nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.